Thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩrũgamĩte, onjoria makĩnyitanĩra na nĩguo kumagaria ũmwe wao. Na kũringana na onjoria aya, ũyũ ũkoragwo arĩ mũtugo wa kũnyitanĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na thĩna wa mũrimũ ona kana gĩkuũ. Ũguo nĩguo ũkorwo mũtugo witũ ta onjoria a Kĩrũgũya, tondũ tũtigaga mũndũ witũ nĩ ikara ũrĩa tũngĩenda na twamũbũrũkia ũrĩa tũngĩenda, na nĩ tũnyitanagĩra biũ ta aikari a Kĩrũgũya thoko. Onjoria makambĩrĩria na gũcanga mbeca makaharĩrĩria maũndũ mothe, na mũthenya wa mathiko magatiganĩria mawĩra mao nginyagia mamũhe gĩtĩo. Nĩ tũnyitanagĩra maũndũ acio, maũndũ angĩkorwo nĩ atũtiga tukanyitanĩra maũndũ mothe, ndĩona gũtĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũndũ onakũ kaba tũthiĩ mathiko ma mũndũ ũcio witũ. Onjoria magĩtũgĩria ũteithio ũrĩa makoragwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ atongoria mwena ũyũ, na kũrĩa maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra, na nĩguo magatigagĩrĩra atĩ mũndũ wao nĩ akorwo na gĩtĩo kĩega. Tukona hĩndĩ ĩrĩa twagĩa mũcimba tũtakaĩre mũnene tũtingĩbota gwĩteithia. Ona ithuĩ tũkĩona no wega twĩrũgamie, tũbothage kanyamũ kanini, tukabota kũnyitĩrĩra ũrĩa witũ ona ũrwaru. Ta rĩu tũngĩgĩa mũrwaru akome thibitarĩ thoko ya Kĩrũgũya, kaba tũrute mũndũ igana tuone twamũikia kĩndũ kĩa ndawa, na tũkĩona tũnyitanĩire ũguo nĩ tũkũbota gũkũra na tũtuĩke andũ marathiĩ na mbere, na tũtuĩke andũ mena ũiguithanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.